Nĩndakũiya mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa tũkoretwo naguo kiumia gĩkĩ, ũrutani wa Jehovah Nissi, Ngai ũrĩa ũkoragwo arĩ bendera itũ ya ũhotani. Ngũririkanie bendera ĩhambagio handũ kana ĩhaicagio handũ ha kuonania atĩ hau bendera ĩyo ĩrĩ hena authority. Rĩrĩa mabũrũri mararũa, bũrũri ũmwe ũngĩhota ũrĩa ũngĩ ũthiaga kwao na ũkahaicia bendera yao. Rĩu nake Ngai ũrĩa ekaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, mbara iria tũrarũa okaga akamba bendera yake ya ũhotani, akaiga nĩndahanda bendera yakwa igũrũ rĩgiĩ mũrimũ ũyũ, nĩndahanda bendera yakwa igũrũ rĩgiĩ wa thĩna ũyũ wĩnaguo, wagi wa mbeca, igũrũ rĩgiĩ njatũkano na mbara ici mũrarũa cia kĩbamĩrĩ. Ngai agoka akahanda bendera yake ya ũhotani, na nĩkĩo Musa agegirio nĩ Ngai rĩrĩa onire ũrĩa Ngai ahotanĩra ciana cia Isiraeli. Andũ mataturĩinĩte na matiarĩ na ũhoro wa gũthomera ũrũi wa mbara, matũrĩte me ngombo, no akĩona andũ aya haiya ona me ngombo ũguo me ngombo nĩ anogu, makoretwo thabarĩ-inĩ, nĩ matharĩkĩrwo nĩ thũ, na Ngai anjĩra njikare handũ njoe moko makwa na igũrũ nĩ ekũmahotanĩra, na Ngai akĩmahotanĩra. Reke ngwĩre rĩrĩa Musa onire ũguo, tondũ ndonete ũguo mbere ĩyo. Ririkana Musa arĩ mũrũi mbara, rĩrĩa atũraga Misiri nĩ arũaga mbara, no ndonete andũ matarĩ na training nĩ makĩhotana mbara. No kĩgongona ahandire agĩgĩta Jehovah Nissi, akiuga ti itherũ Jehova nĩwe bendera yakwa ya ũhotani. Na reke ngwĩre, nĩ ũrĩkoranaga na mbara thĩinĩ wa mĩtũrĩre yaku, mbara cia mĩrimũ, mbara cia relationship, cia kĩwĩra kana biacara, mbara nyingĩ ũrĩrũaga, no hitho yaku ya ũhotani nĩno tũronio nĩ Musa. Ũkoya moko maku na igũrũ, nake Ngai agakũrũĩrĩra, no kaiga Jehovah Nissi nĩwe bendera yakwa ya ũhotani. Ngai witũ angĩrogocwo. Ira nĩ tũronire tũtige kũrora maũndũ na maitho ma kĩmwĩrĩ. Ũrarora kĩrĩma ũkona ũrĩa kĩnenehete ũkahahũka. Ta ũrĩa ndungata ya Elija arorire akĩona thigari iria ciarigicĩirie mũnene wake Elisha, akĩhahũka akiuga tũgwĩka atĩa. Ngai ya Elisha akĩhoya Mwathani mũhingũre maitho, akĩona atĩ tiga thĩna wonaga nĩ kũrĩ thĩ ĩngĩ. Akĩona mbarathi cia mwaki na araika marigicĩirie arĩa mamarigicĩirie. My brother, my sister, tiga kuona kĩrĩma kĩu nĩ kĩrigicĩirie, tiga kuona thũ ĩyo nĩ ndigicĩirie. Ngai witũ Jehovah Nissi arigicagĩria kĩrĩa gĩtũrigicĩirie. Ngai angĩrotũteithia. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩrĩrĩ, ti wega gũtara indo iria twĩnacio rĩrĩa tũrathiĩ mbara-inĩ. Na ũhoro ũcio maita maingĩ nĩ tũgũaga magerio-inĩ macio, gũgoka kĩũndũ, meciria maku immediately magathiĩ account gũtigarĩte kĩ, gũgoka kĩũndũ kĩnene ũkarigwo Mwathani nĩkĩ ndĩnakĩo. Unfortunately ũhoro ũcio ndũkenagia Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ wetagwo Daudi, na Daudi rĩrĩa menya nĩ tũmũĩ, kahũni gaka nĩ ũkoĩ kuma rĩrĩa karĩithagia gakĩandĩka thaburi. Na Daudi mbara yake ya kũrũa ya mbere ndarĩ na experience. Actually arũire na kĩgũtha, agĩikia ihiga na kĩgũtha, akĩũraga mũndũ wetagwo Goliath. Na Goliath ndarĩ o mũndũ oro ũguo, arĩ mũndũ warĩ na experience ya kũrũa. Actually arĩ mũtongoria wa mbũtũ cia ita cia Filisti. Na maandĩko makiuga Daudi nĩwe ũcio agĩikia kĩgũtha, agĩikia ihiga, akĩũraga giant ĩno yetagwo Goliath. Daudi ndamũragire nĩ ũndũ wa experience, nĩ Ngai watongoririe ihiga rĩu rĩkĩũraga Goliath. Na kuma hau of course David nĩ agĩthire na mbere kwĩruta ũhoro wĩgiĩ kũrũa mbara, akĩingĩra thĩinĩ wa mĩa Saũlũ. Saũlũ nĩ ageretie mũno kũmũtũma mbara-inĩ nĩgetha athioragĩrwo na kũu tondũ ndamwendaga, no Ngai akĩmũhonokia. Ririkana twarĩ na ũrutani ũcio kiumia gĩkĩ, harĩa Daudi augaga atĩ nĩ Ngai ũrutaga moko makwa mbara, on the job training. Ngai akĩruta Daudi na akĩmũhonokia kũndũ kũingĩ mũno.
na nikio na niwega turirikane atiriri ana ngikorwo Daudi ni oragire Goliatho na kigutha na higa na kigutha riu Daudi ndaturaga roaga bara ciake ciothe niwega ku update my brother ni turacokia ngatho ni undu wa kiama kiu Ngai akuringĩire no riu Ngai tondu ni akuhete grace ithie na mbere ku rani kurua uria Daudi athire na mbere kurani kurua na gĩtuĩka mũrũi bara njorua kinya itũra ria Jerusalem niwe wari capture ndenda gukuririkania guo mbere ya Daudi gutiare Jerusalem Jerusalem yatuikire capital city ya Israeli ni undu wa Daudi ni tondu wake akirutire kurwa no ni agikinyira handu yake gwa mageri-ini maria tugwaga namo muthenya umwe wamenya akiuga reke nyone ndina tuindo tuigana atia reke ndare andu aya kwa marũaga bara let me count Miami reke ndume mundu thia kamatare na agituma mukomanda wake wetagwo Jehovah thia kamatare no ndu ucio ekire ndwakenirie Ngai ungithoma ibuku ria Samueli wa keri murango wa 24 kuma muraini wa 10 maandiko marauga atiriri riria Jehovah arekie gwitarari ni agithire na agikihe muthamaki naka kimwira account yaku wina 2,000 kana wina 200 kana mita 2 kono teithĩtie no riu ri uhoro ucio ndwakenirie Ngai maandiko marauga atiriri muraini wa 10 nake Daudi agithinika muno ngoro thutha wa gutara andu acio a bara akiria Jehovah atiriri nijihitie muno ni undu wa uguo njikite riu we Jehovah ri ndaguthaitha ujehereria mahitia ni ndungata yaku njikite undu wa urimu muno Daudi atanokira rucini ruru rungiri kigo kia Jehovah gigikinyira munabii Gadi uria wonagira Daudi maundu akirwo atiriri thie ukere Daudi Jehovah ekuga atiriri uri na maundu matatu ma guthura nawe uthure umwe wamo uria ngukuherithia naguo Ngai ni amuherithirie ni undu wa gutara andu na toko ndirariria andu makoretwo magitara ame ciao ukoretwo ugitara mbeca ciaku thiini wa account ukoretwo ugitara certificate ciaku cia mathomo ino ni diploma ino ni degree ino nayo ni masters ni ukoretwo ugitara ukoretwo ugitara andu aria ongerini nao kungigia kiundu ng'ania ni ari tubesha ng'ania ataria hana my brother my sister ndu cio ndukenagia Ngai maandiko matwiraga twihoke Ngai na ngoro citu ciothe na tutigetiranie na maundu maria tuwi na nikio ndenda guku-encourage muthenya wa umuthi angikorwo Ngai ni ekurwa bara na akuhotanire thiini wa muturira waku no nginya utuike wa kurirae nake uria wariraete nake riria woragaga Goliatho na ihiga na kigutha uthie na mbere kumurirae ndugakinye handu wajie kurirae na kiria winakio kana kiria utari angikorwo ni ku budget maundu budget na muhuko wa Ngai tiga ku budget na muhuko waku riria tuta maitho maitu kuma kuri Ngai tukarora indo iria turi nacio indo icio ituikaga mihianano no ndu ucio ni urakaragia Ngai na nikio Ngai aratwira muthenya wa umuthi my brother na my sister thiini wa bara iria turarua thiini wa muturire ni tutige gutara arui aitu wa bara ni tutige gutara indo iria twi nacio ni tutige gutara andu aria maratu back ni tutige gutara support system ira twi nayo ni tucũthĩrĩrie Ngai tondu Ngai ni urwaga bara na gatuhotanira thiini wa miturire itu aingi mehokaga mbarathi cia ita na amwe makihoka nene no aria mehokaga Ngai reke ngwire my brother na my sister matire hindi magaconorithio ni hawe guilty mbere ya Ngai ni undu wa gutara arui akwa bara ngithie na mbere guthoma chapter yo Daudi ni aherithirio na reke ngwire andu aria account amwe ni makuire amwe ni makuire ni undu wake wa gitara uratara resources iria wina cio thiini wa bengi mwe igathie ni tondu wake wa gitara akili cio rehoka kurathimo ni mundu uria wehokaga Ngai na agatua Jehovah riroro riake Ngai angirotuteithia reke tuhoe ni twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni undu wa gutwariria na gutumiria kiugo giaku muthenya wa umuthi na waturuithia waturirikania tutige gutara indo cia bara iria turi nacio no tukwihoke na ngoro itu yothe tutige gwitirania na ugi witu na nikio ingihoera my brother na my sister aria mararua bara ngurani thiini wa miturire yao ungimahe utugi no mahe uhoti wa kwaga gu count arui a bara aria menao no matuike agukwihoka na matuike agugucuthiriria tondu we niwe Jehovah Nissi uria bendera itu ya ũhotani thiini wa miturire itu mwathani tuteithie thiini wa family citu
thĩinĩ wa mbara cia biacara citũ kana mawĩra maitũ, thĩinĩ wa mbara cia mĩtũrĩre itũ ona motungata maitũ, tũtige gwĩcũthĩrĩria, no tũrute maitho maitũ kuma kũrĩ iria twĩnacio, no tũgũcũthĩrĩrie we Ngai ũrĩa ũrũaga mbara na ũgatũhe ũhotani. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa support yaku na kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Judy Kamam, nĩ ndakena nĩ gũkuona my sister. Ngai akũrathime na gwĩke wega. SSC, thengiũ mũno my sister nĩ ũndũ wa message yaku. Nĩ ndakena nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Tiga gũtara your fighting men. Cũthĩrĩria Ngai. Ngai ũrĩa wanakũhe ũhotani hau kabere kinya ũmũthĩ ũyũ nĩ egũkũhe ũhotani. How he will do it we don't know. No we nĩwe ũtongoragia ihiga rĩkoraga Goliath. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndĩmwendete, mwĩkĩrathimo na asanteni sana nĩ kũnyitana hamwe nani mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio.